nyamu yo ri meka mathabu mayo ri mena brother yake ri monire yari ya kuiyo no ti baba wekete ate Wayete. he thukuru yabunjitwo na laboratory kaiyo kwizia baba wakigura Ekwanderia na irio. Akigenderia atathuru wa way price. akigura Akiuga no ndo kuria gikahuthika soko ciana ciakwa ni ikabibatara. we kwe athuri matatiga tucuma na gwiciria mekira mathabu akiona ino ri inginyitwo ri ndahota gukanereherwo ki Mbeca. ndahota gukanereherwo thina ingituika ni amenyeka ati ni ndagurire. ni ndagurire akimihitha ki ithanduku-ini ndere nginya ciana riu mundu ucio anjiraga ati 2016 yothe ri matura mathimaga mata mao tondu mamitigire oku na riu utakiri ndagitari watira matagwe okono ondo indo twahana twi kuu ndio ni monaga germs ciao na bacteria safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka Messianic Singers. Oh yes. Yes. Barwetagwo inywe muriaga ng'ondu cia ithe witũ. Yes. Mwage githuri mairia noru thiini wacio tondu ngigithinja ninge ori nyine hau Aca no andu bathukire riu itonginya ugikorwo bathukire muno riu no thina ukoragwo ati no ukorwo we nduri norithia na no urangenda kuria noru thina ni ukagira hau ukagira hau ukakirora ya neighbor wegora ati we ria norithie nduri norithia na no urenda gwika atia kuria noru tondu njugaga aiko no enda kuria kuma kuria sirika kure nawe tigirira me financially literate yes na githe tiguo ti ndoka ndakuhothera umuthi sandi rukanyona make sure they literate ati ndinda guthondeka indo yes ngithondeka indo onoko he mundu ranjira ati we ni orire kanitha yao gitumi mutungatiri uria wokire ri ambiririe kumacerera mawira-ini yes that's strategy ambiririe kumacerera biacara-ini ciao ugakora kahandu ya ka mundu gakinyanite uguo aroka kuhoya tero oka gukuhoera wira atina ni mogotindania yes ndarathie ikarite oha hau kiria riu areka ri arona uragutha macini maita maigana nigetha athie ageke mathabu make wega na taithi aroreka na taithi iyo ri ni kinyaga uria kwagiriire ni iratwarana andu ora baza njikicia taithi tiko ikuite kiria mundu athukumi aca uthuri tiko ikuite 10% aca ndikua nginya 1% no kwiro nigetha ndukerwo atiriri ndukaga atia ndutaithaga na roi angikuhigia ri ya kuhe kindu gitagwo financial literacy yes yagi guthomithie no koraga makanitha maingi matire ithomo iriku icio uria mungithondeka mbeca uria mungithondeka kindu gitagwo biacara uria kumukuria ni kunyonya tu hatikoragwo undu ungi angikimuthomithia wega ona agiukite hau ri atuike ni oka ona uria muringaringire waku wake no aikarite hau na ni hardware-ini yaku na no story arakoe akona ni wendia thimiti 10 ni uraigua wetana we buthia ebu kwa hiyo rori ya blue ebu to yani thimiti 10 mweke kwa ile pick up ni araigua iko no ndaramenya atiriri ndaramenya faida ya thimiti ni ciringi 10 wale thimiti 10 ni igana ndaramenya aigo no iza mathie thito mathie go down ni makarute zuma akirakirite o hau muri nake hau mukiari uhoro wake ukia ngai no ria muguthondeka kanitha no ria mukumitwarithia na mbere to ni aragiukire akaigua ningi ugiathana we Simiu uko wapi weka hiyo simiti nini, weka hiyo pika pia ingine imekuja hapo, hiyo ya Kemaru, weka simiti 50 hapo. Yes. Agakira ageka mathabu. Thimiti mone bia zigana. Ageka mathabu mara ihenya muno. Ndio areka mathabu ma thimiti. Na thimiti mone bia zigana. Ni magana. Akaigwa thimiti 50 akamenya icio ni ngiri 40. Ndaramenya faida yaku hau. Ndio ciringi magana mana. Na ndio ikareti hau.
Na agaikara hau mathaa meri. Edi. Ara ko uroka. Agana biacara ndejaga nde guikaranga hau. Guikara tu. Nigetha akire one wendia tucohe tuigana. Ciuma wendia cigana. Undu cia muthemba ucio ni arakira koria mabati na mwendia maiga nona we wira waku wi busy koguo geka mathabu ma naihenya ma mutwe wake akona atiriri kiu uteithaga tondu ni wandikaga no kandika nginya kindu gitagwo district yanyu ri na namba yaku ya taithi ri ageka mathabu akona aca ona ni athia akwira muka we wi mwandu aya maracokia kanitha ndatinda gwakata na hona tinda hake wira-ini njugire thia hau agatuge atiriri andu amwe kaba matangire kanitha-ini andu riu ri mundu ucio ri kwari horo wa mari kwari horo wa ma nduka iyo yake o thutha wa ndagika 10 ni arendia o thutha wa ndagika 10 ni arendia taru ni ngiuma hau ekwendetie thimiti 200 na thimiti mo ni mana ciringi 800 na thimiti mo ni ciringi 800 icio ni ngirigana ria 60 nekira modo na haria taithi ndone taithi yake ndonire ngirite ngiri 23 no cio ni muthenya umwe tu ucio ni muthenya umwe ona ti muthenya tondu ndinatinda muthenya mugima ni njokire kuma ndakiuma hau thaa 6:30 na ndekwendetie thimiti 200 oguo akiri arataithi ni mbeca cia arataithi percentage 10% ya muthenya umwe agitaithi atia ciringi ngiri 23 no menya ni the whole month na muthenya umwe ndendi wa 60 ona ndumwikira mathabu ma na ihenya ikatiriri eheria 60 ici cia iguru o muthenya nendi igana ona muthenya muru meaning ni kuga atiriri mundu uyu ri ni mutumia akerera mundu uyu ni kuga atiriri thiini wa wiki imwe ri mundu uyu ni arendia kindu 500 thiini wa wiki imwe ona ciete 600 horitharia times 4 my wife ni cigana icio so ni 2.4 agicoka atia taithi ngiri 23 icio ibatai gukorwo ngiri 240 yo ni thimiti theri na ni nyonire akiendia cuma na tucui na no endirie micumari na reka mathabu ate indo ile ni irabatara gucokio stoko-ini reka kiria wendirie ikaguo gutwara athi mbitai na mundu ucio anjerio na tiwe wika worire aca kuri andu angi morangire we tondu riu ndiria mundu agigukorire wira-ini haku ri ta imagine ukikimwira wi namba na ndo yakigua wendagia ba kirabu one kuyurite okwera kuyurite acoka ageka mathabu akona o muthenya aroria na njohi imwe guku mwendagia atia riu ngeo ciringi 300 300 koguo o mundu ritia rimwe uguo raundi imwe mundu matatu agatara andu acio na ngoro akora kwina andu igana ria 50 agatara andu acio na ngoro akona 45 iyo ni ritia rimwe agacoka akona o metha ina andu ana 5 areka mathabu make ma na ihenya ma mutwe wake ageka mathabu ma na ihenya akona na namba yake ya taithi ataithite ki we akwari namba 12 thini wa taithi riu ti mutumia ake urake murorera na taithi ni maundu macio mothe ni mambie kuingiragio nginya computer-ini ataithite 10,000 10,000 akana ni ici twi nao maraiya ngai right left and center nacio ni andu eri tu ndakuhe kanitha uyu bataire gukorwo thiite na mbere muno andu ni mateithaga ndokona andu mateithaga uria kwagiriire ona tutingeka harambe mundu ucio tu inyuo rimwe cubaire ta riu ndironire hau ciendio irendirio cia kindu ngiri 45 inyuo rimwe turaundi imwe ya tuge o mundu na andu acio njikua maima aku rucini ndinageikara muno ndaimire thaa 3:30 na ndiratigire kuri ona gutai handu hena giti kuu mwikire mathabu ma na ihenya muno ni arendirie 800 ndendetie 800 acoke ataithi 10,000 ataithite cigana 10,000 aici atheri aici atheri ndaratara ngura expenses ndaratara stock icio irendio nĩ irabatara gũcokio na kwĩna aruti a wĩra kwĩna thitima irĩhagwo arenda ũtaithi gross ũgĩgĩteithia atĩa gross karĩ wĩra wa mwĩrĩ na thakame
Ada grossi. Ele warenda. Mundu akiruta taru ukoro mundu akanitha wirute kamutuko ka wandu nemekura. Nemekura. Tondu riu mundu ari ambirigia gukurora kana nginya gweta no harambiri. No menye mundu ucio riria oka ri riu oka hakuira-ini ri akiuma hau ndangiuma moko matheri. Aca. Ndio kumukunjira ta ithano ciake. Cia maitho. Cia maguta. Kana ukore gukite maguru ri. Ukimunengera igiri. Tondu agiuka maguru ndugitokite na ngari. Ice nduthi. Ndugiuka maguru kunengere 5,000. Cia gwika atia. Ando gikarira biothi. Cia gwika atia. Igere cia ahuthira kimwe na tegithi. Igere tegithi kana nduthi. Oe nduthi kana matatu uria gwikite atia. Agukite ni ukumuikia okoro ina ngari umuikia ri umukunjire 5. Cia maguta. Mutungatiri akona cia maguta na cia rangi. Tato no muriho. No muriho ya. No nginya. Agethie ni akwira muingira wa bici. Ona kone kirabu-ini akwira atiri he handu hihi hatakiri gathito. Gathito ni akarore kireti iria ciena na iria itari. Acoke wone mondo-ini yake aruta mai makiria. Mabaraka. Kuhurire uguo. Agikuhurira mundu ucio ni ukumutiga uguo. Ukimutiga. Na ni akuhurira nginya thimiti waku. Nigetha uthie piu. Na kumiga gatikanawe. Ngiuga wira uyu ndukonwo ni memenyi. Ona aria mathukagia mawira mene. Ni akuhoera. Mahotomagia. No nginya umukunjire. Wa mukunjira riu agacoka riu agathie story. Kwimuka. Ni ona kuri athuri a kanitha. Yes. Githia kuri athuri a kanitha. Tondu kwanza riu nuona ni mutungatiri hihi mugeni uraumeta kundu kungi. Ararehwo riu. Riu aoka akera athuri aria angi akamera gutingithi ugu. Aiwezi endelea namna hiyo. Nijikite utuiria wakwa. Na ta mutungatiri ni wega gukorwo ukirithia ndungata ciaku. Na turikagira andu maundu kuringana na wirutiri wao. Tari mundu ucio wa hardware ni ndirari gwake. Na hindi yo ndiracokire ndona ibuku ataithire 23. Mundu ucio arendirie 200 ma 60 day hau. Na ti atene muthenya mugima ni party ya muthenya ndirari hau. Iyo ni thimiti tu arendirie. Na mundu ucio no aretirio misumari na mabati. Koguo ni takuga mundu ucio ni arendirie 500 day hau. Agacoka gataithi 23. Ni atia riu. Murerete aici magakinya hau. Mai indo cia Ngai na muheani wa indo ciothe. Aro muheani wa indo ciothe. Kwa riu no nginya tumenye tugwika atia nigetha tumenye ura tukuongerera ki tithe. Yes. And na kigina gia kanitha. And if it happens that you visit that business, yes, na ucoke ndeto icio ningi ituike ni cia gukinyira icio ra mutungatiri arakiaririe uria urendiria ari hau rwenda tono ithiago gwikakinyira mundu ona cia gukira kuri weri cia gukira kwinyira ngari ukaithi muno atene mutungatiri ni araugaga ni athire kwira athuri a kanitha nawe ukaigathia kaiga yake andu endagie kaiga yake endagie kunaga kuona. Asante. Na rukeria muno andu mateiguite mundu no atwarithie kirori kiene kana ande kwari ndereva acoke atuike mwene indo atuike mateiguite maiguite oguo nginya akihavu kuruta part 2 ya rwimbo nyina njoro nake akimucokeria akimwira atigi hoho push pumzike pema kule peponi mundu gwitwo Maina wa Nyaguthie. Yes, may he rest in peace. Continue resting in peace. Wananyange na mundu wirigite guthekia muno na kijira atiriri mwaka wa 2016 yes niguo muthee wake ahurukire na agikihuruka magikihariria mathiko na magikatia na magikimuthika na gugituika riu ndwe riu nyina niwe wagitigwo riu na ciana no ni andu agima ti ati ni ciana turari horo wa andu ki andu agima na riu muthe agikirikia ukihuruka ri nyina wao agikimeta ameta riria metire ri agikimera ni ngwendaga muke nigetha twike ata
tucire ito ni ukene hakireka process riu ga ukamba ukimenya which is where is which ne to kwambia ha ni kiki ha na riu mai kiambiriria gukirora maratathi kana haria muthea wa aigaga ki aigaga indo document ciake ne ri na ithanduku na ithanduku riu by the way agona nyina ngada akire hinguraga na ngwicia ni wakigaga ki indo ciake ni wakigaga indo ciake muthuri ucio na riria mari hingurire ri ati undu wa magegania na hau ni wahatumiria he story yo ri ithanduku-ini riu ri ni hari na microscope irorago ire akurora germs akurora white blood cells baba ndari ndagitari ndari mwarimu no ndari na microscope ithanduku riu riri na microscope iri eroraga ki cells iri eroraga tunyamu na mirimo na niwe nyamu ndikihuthagira thitima aca ndwanyita undu ucio ngiamba ukimatukania muno kwiyuria atiriri baba wao ri microscope igikorwo ya gwika atia amerutite ku amerutire ku hindi ria amerutire ikarite ithanduku riu ihinda riigana atia undu ucio ukimekira wasi ni akurora ki ni aki ilikuwa ya nini ni akufanyia nini na amerutite ku wanyita amerutite ku alikuwa ameitoa wapi riu no amenya riu ni ciuria cikiambe cikiuranio yake na kenyina akiwa riu ino ri niona nie ndire ndamiona ndire ndamiona umo meka mara makona atiriri nyamu ndingikorwo yokite mbere ya nyina atahikite tondu onde akuru mararora modero makona nyamu ino ti nguru muno ti modero ni tere watigire thukuru kwanyu kana ire ungithie laboratory uthio kore kogwo ti kindu ati kiu gikuru muno na ni akire kanyamu karia kangiigagirirwo gacuba gakiria gakirathi karia igagirirwo nigetha wigirire kiria urenda kurora kau no ndiari nako akira muthuri ucio akinjira atiriri nyamu iyo ri meka mathabu mayo ri mena brother yake ri monire yari ya kuiyo no ti baba wekete ati ayete he thukuru ya bunjitwo na laboratory kaiyo kwizia baba wakigura ekwanderie na irio akigenderia atathuru wa way price akiuga no ndo kuria gikahuthika koko ciana ciakwa ni ikabibatara we kwe athuri matatiga tucuma na gwiciria mekira mathabu akiona ino ri inginyitwo ri ndahota gukanereherwo ki mbeca ndahota gukanereherwo thina ingituika ni yamenyeka ati ni ndagurire ni ndagurire akimihitha ki ithanduku-ini ere nginya ciana riu mundu ucio anjiraga ati 2016 yothe ri matura mathimaga mata mao tondu mamitigire oku na riu utakiri ndagitari watira matagwe okono ondo indo twahana twi kuu ndio ni monaga germs ciao na bacteria ndamuria atiriri ngimuria atiriri yacokire guthie ku akinjira mamu wao ni acokire akimiheana ira thukuru na ndita yacokirio thukuru yo yekete atia yaiyitwo kuria kwaiyitwo mamu wa micokirio ku oku agita mwarimu umwe akimwira riu muthuri ucio ri ni arari na nyamu iriku iyo na nyamu iyo macoka makore no ri yaiyitwo gwecio we na yo ngikorwo na watindanira mukui agikuite na ndaheanaga ng'ano na ndaheanaga ng'ano ri tumurie umite kuri it was taken back now to thukuru yo makiurangiriria riu mundu ucio ndirakira ndiraiga atiriri tiga ni andu makiraga ri andu mangikwira makuhe uhoro ri indo tura makona tumecie indo iria manakora ringi mathanduku macio ma maithe ri ukoria ino yari yaki ugakora kindu ukoria ati riu giki kiari kia wira uriku na ithanduku riu by the way no amenya nirio rikoragwo ringi na documents kaingi na kaingi ritihinguragwo aca
aca ritihinguragwo ithanduku riu no na riria muthuri onawe haria oiga to document twaku ri ona nyina mburu ndangitindaga ate hau ati agithie kuria tondu riu okone to document turi urabatara ri uguthi utuige hau ringi utuhingire na mathanduku ma riu namo maria riu makiguragwo ndu makorwo nginya na pini nyamu no itagwo kodi na kodi akohingura ngira mahingurwo nginya na kiole wendagerio no kanengerwo kodi ugera mundu indukite na rio meja kuite nginya kodi ahe mangigia makiara alafu ugicoka nginjira mathanduku macio mangihinga hingurwo ri waya ucemania na indo babanyu eithaire akiia tondu ringi akiri o muici watu indo haha na haria tunyamu tunini tari indo cia bata muno kanenda irio indo kindu giaki gya kuiywo na agiuka akiiga hau no amenya riu ni agikuite riu ndukimuria riu muthe microscope yari yagwika Jackie na nduri wagura ngari muthe nyamwiro ni igoya wira uriku kimindo kindu itagwo Beneti giaki muthe Beneti ndironire ri Beneti ni kimindo kiria gikagirwo mukwanjo-ini ati ndungimuria ni ucoka ugakora ena nginya ki Beneti riu kana ukeo ndeto utuike ati ni ukuhendete ne ukwira kuria ire Beneti iriku iyo na gikonera maikarangite miaka maingi ri ona ne ukwana ni mundu ahurire akienda kuraga aigira ukire gya kiririkano ndahurie mundu ucio ngenda kuraga ngiviga ndivionage